Ado ni doa kunyitanira na niĩ na rĩu nĩ twakinya hĩndĩ ya ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira tũramũrĩkire kaunti ya Kiambu no mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Na gũkũ studio rĩ na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa maendeleo chapter thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Karibu sana. Masaria Karani. Thank you muno Muthoni. Ũhoro waku? Tumoru. Ona kaĩ munini wa kũrũgama gavana. Nĩkanta tũmenyete hia andũ mena tũmĩaka mena mbuĩ. Okay. Kando munini muno. No rĩu maũndũ mothe wa na mbere wa bũrũri nĩ macenjetie muno. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ anini kũnyita itemi thĩinĩ wa gũkũria bũrũri. Tondũ rĩu tũĩ ũtongoria nĩ wa gũtiganĩrwo. Nĩguo. Exactly. Wambĩrĩrie Ũteti Macharia. De mugeni they know Uteti. I think that we can gukoro de siasa-inĩ muno. Ora tugaga active radio na gĩkũyũ tugaga atĩa mwaka mũthiru. Kuma the round of Jubilee. Kogo mwaka wa 2016 mwaka wa mũhĩtũku nĩguo ũrambĩrĩirie Uteti. Na wambĩrĩirie Uteti mwaka wa mũhĩtũku nĩ ũrenda kũrũgama gĩturwa kĩa gavana. Wagire kwambĩrĩria haha thĩ nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre gĩturwa kĩa gavana? Nĩ wega mũno Muthoni nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩngoretwo ndĩnyendete mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa maũndũ ma ũthii na mbere wa bũrũri na ona ngĩũka kũrũgama nĩ ndecirie mũno na ngĩconsider kana ngũrũgama thĩinĩ wa gĩturwa kĩa MCA kana nĩ gavana kana nĩ ici ingĩ ikũu ũguo na thĩinĩ wa mawĩra makwa na ũrĩa na nginya ũrĩa ngoragwo ngĩciria nĩ nyendete mũno gwĩka kaũndũ ga gũkinyĩra andũ maingĩ andũ kũndũ na kũndũ na ndarũthia ngĩona ndingĩrũgama ta MCA gũkorwo ndĩ impact yakwa kana maũndũ ũrĩa ndĩngĩka magĩkinyĩrĩra tu andũ manini ndarũgama MP ngigua thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩkoretwo ngĩenda Ũteti ũyũ wa mwena-inĩ wa policy making mũno ta kũbutia nyumba cia andũ makathiĩ na mbere makagacĩra kĩmũtũrĩre wao nĩkĩo ndeciririe nũgame thĩinĩ wa gĩturwa kĩa gavana. Aya wauga ũrenda kũhutia warũgamire gavana ũrenda kwambĩrĩria na gĩturwa kĩa gavana nĩguo hutia andũ aingĩ no gĩturwa gĩa president Macharia nĩkĩo ngũhutia andũ aingĩ waragire kũrũgama gĩa president nĩkĩ? Of course ningĩ mũndũ ona gĩtuĩka mbeca nĩ endaga kũmenyerera mũno ndagagĩke ũrĩa gwitũ Kirinyaga tugaga kũrũmangi manene mũno gũkanwo wetho harĩ gũkinyĩra. Then I have those ambitions in future. I'm likely to kũrũgama president no rita rĩrĩ ndĩrarora thĩinĩ wa gĩturwa kĩa gavana. Ũrarũgama na gĩturwa kĩa maendeleo na kĩama kĩa maendeleo chap nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kĩama-inĩ kĩa maendeleo chap well nĩ ndũĩ kwĩyandĩkĩrĩria ingĩ mũno maranyona ũmũthĩ na nĩ moĩ ndanakorwo nginya thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na ngĩambĩrĩria rĩrĩa ndatangacire rĩa mbere ndarũgamĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na ngerothia rĩrĩa mũndũ arenyitanithia na kĩama nĩ arũthagia muoroto wa kĩama kana ũrĩa kĩama gĩkoragwo gĩgĩcirĩrĩria ũhoro wa gũtwara mũingĩ na mbere nĩ ndarũthĩtie Jubilee na ngona nĩ njega no ndagĩkĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ thĩinĩ wa siasa cia kaunti gũgĩkorwo kwĩna ngucanio nyingĩ mũno na ngĩona ithuĩ tũkoretwo andũ anini na andũ ageni thĩinĩ wa siasa nĩ gũkoragwo kwĩna hinya mũno ũgĩkĩingĩra nginya ũgakinya gũkorwo nĩ ũrĩkaikanie na andũ arĩa me barĩa mbere ngĩona tũteretĩkĩrĩka wega mũno na ngĩona mũteretĩkĩrĩka ta thĩinĩ wa kĩama take tuge okorwo nĩ ta kũthiĩ kũrũgama gavana thĩinĩ wa Jubilee nĩ ndonire o gatene mũndũ mũgĩ ndũĩ nĩ arũthagio mbere ngĩona tũteretĩkĩrĩka tũtirabeo chance ĩrĩa yagĩrĩire na nĩrĩo ndarũthirie o mbere tondũ I moved ndathire maendeleo chap tene mũno nĩrĩo ndarũthirie kũrĩa kũngĩ kũna muoroto kana philosophy ĩrĩa ĩngĩ ĩkonainie na ũrĩa ndĩrenda gwĩkĩra andũ ma Kirinyaga nĩ ĩrĩkũ na nĩrĩo ndonire kĩama kĩa maendeleo chap tondũ thĩinĩ wa mũtaratara wakĩo nginya ũngĩrũthia track record ya party leader Mutua nĩ kuona nĩ mũndũ akoretwo nake na muoroto mwega wa kũgeria gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wa kawaida na kũmwambararia na kũmũruta thĩinĩ wa thĩna na gwĩkĩra mũingĩ maũndũ mega ma kũgacĩrĩria county. Aya moga gĩtũmi gĩa kũgũthura gĩturwa kĩa gavana rita rĩa mbere nĩguo hote gũkinyĩra andũ aingĩ na maũndũ mothe wa na mbere maũndũ maya tũrathĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ? Well nĩ reke tuge na kĩthũngũ nĩ economics ũthii kana wonjoria wa indo cia mũingĩ tondũ kĩndũ kĩmwe andũ matamenyaga nĩ atĩ bũrũri ũthiaga na mbere nĩ kĩ kana economy na
ne moingio ne magotiera makorogo madutu ne moingio for instance kiune kindu kimwe kirage gikoragwo gikiambere thino wa kuonjorithio igoti na maundu maingi na mbeciri ingi thirikari ethaga kuma na kundu mwanya mwanya igoka kwa county ciumite ni muithianago ni Commission of Revenue Allocation from the national government ni arokitaga igoka ikanengero county kuma na yana bauri ne governor mwenyewe amenye uria egwika na investments icio ona gukorwo ni gukoragwo na guidelines ya plans iria thirikari ya county ikoragwo ikimeki muno weigirite kuwa mundu uria gutuika governor niguo gutuma kugaciririo undu wa mbere tugirugia county ya Kirinyaga gicunji kia mugwanja kia mirongo mugwanja kwa igana ya cia mbeci iria muingi kana family ikoragwo igitumika thiini akorwo ni maundu mogima wa mwiri kuthomithia ciana noguo cikoragwo ikiuma thiini wa urimi kwina andu angi mararuta biashara kuu thiini wa county na kwina andu angi marutaga wira wa employment mandikitwo either mwena-ini wa girigaca biashara irikonainie na urimi kana mawira mangi mekuma biashara-ini acio kana kwa thirikari tukira na maundu ta infrastructure kana maundu hita mafarafara na thitima na miako thiini wa county ya Kirinyaga ihana atia haria turi reke tuge ungirudia muthoni literally ungirudia ni infrastructure muno mabarabara ni mathuku muno ni mathuku na andu a Kirinyaga ni maragiika muno ni undu wa barabara tondu ngirudia nginya barabara iria ciitagwo ni main kana ni barabara iria andu makorogo makiboka kuma go connect county na county iringi na matore-ini ni barabara njuru muno na nithukite ikathuka na ikathumbura mwingi muno makiria na nginya ni barabara ciakitwo nginya itekurumira mutaratara wagireire ugakora barabara ona itikoragwo na the standard wind ni barabara ekuderete muno na niyo almost the main highway ya county na waruthia nginya feeder roads kure thiini wa matura nacio citikoretwo ikimaintain wega in fact duona ni ndronire muno ni undu wa ibinda riri Uteti ni ndronire riu kugerereria kwanjia kuthondeka barabara icio na ni undu wagiriru ni kuroro muno na ni undu njikirite mbete kipao mbere thiini wa manifesto yakwa kurora infrastructure niki urarehe kino tiganu tondu o muteti aroga mafarafara thitima niki urarehe kino tiganu macharia ni ndiracokia kindu kenjuge gucokia ta gucokaniria meciria na kureta sobriety thiini wa development tondu kenjuge watuika gavana ikorwe ria andu mothe meinaga ngaguka kuthondeka barabara guka kuthondeka thibitari no uguo tiguo mundu agiriru ni kurora development ya county wagiriru ni ukiri uguo tondu ugigecire gutuika gavana no nginya ukorwo wiciritie maundu acio wicirie uria ugwika na ibinda riri tukinyite riu no nginya andu makorwo makithie bamwe gute mundu egutigwo thutha thiini wa gukenerera county yao na kugunwo ni utonga wa county yao na koguo muroto wakwa ni kuga ni kureta ugaciriru kwa kwa nyumba na niguo njugaga na kithungu to bring prosperity in every family na nigetha gutigatigwo na mundu gutikai gukorwo na mundu egutigwo thutha thiini wa wonjori wa bururi kana ni murimi kana ni mwarimu kana ni muyuthi kana ni mutumia kana ni mundu angikorwo na mawathe ma muthemba kana ni andu aria makorogo magikira na kituge mundu ringia na mirimu ta cancer kwa andu angi na ni tukiwe iboro mathiini wa matura kwina andu mena nginya they are living with HIV/AIDS na maundu mamwe andu acio othe ni ikari ma Kirinyaga na mena kiboto gia gukorwo participate kana makigunika na thiini wa undu uria urathi na mbere na county na tutagiriru koguo tukirudia uthii wa na mbere wa county gukorwo na mitaratara igutiga mundu wothe thutha na koguo no nginya maundu aria mothe tureka na mibango ria tugukora nayo thiini wa county ikorwo ni mibango yagiriru ni kubutia mapato ma nyumba kwa nyumba na niketha o mundu wothe akorwo akipata gukorwo na gikeno thiini wa county na o mundu wothe akorwo akigia na kiria njugaga na kitungu digitaga dignity mundu wothe thiini wa Kirinyaga turathie na mbere na ndereti ya muhuraniri kana muteti urahuranira gituro kia gavana thiini wa county ya Kirinyaga na tigiti wa maendeleo chap muikari wa Kirinyaga no turire thimu guku studio kwaraniria na muteti wa muthenya wa umuthi uturire thimu kugerera 0706 53 53 53 niguo tukoro tukiaraniria nawe utira maundu maria hihi urafatara kana kiuria kirongenda kuria muteti uyu wa county yaku na ndero tena thimu hello Inooro TV no turire studio kwaraniria na muteti hello Dembo horna na ndararia ni ndiramuona
aya ndirakuigua twaririe twaririe ndirakuigua wega demo rudimo na lakini Hello ndirakuigua wega twaririe ndero twina thimu ingi. Hello Inooro TV. Hello Moroni. Horo waku. Ni mwega muno Moroni. Ukaje na gutugota kuma mona nduga mano mona nyiri. Ukele kiona na kile kitakumuri yale. Ndio ndio magete kaka na kuya mo Kirinyaga. Manchester kere. Nereko. Aya sawa, thank you muno. Aya tendo tunazimu ige. Hello Inooro TV. Itago radio Kirinyaga. Kana wa mutheji. Wa mutheji. Githoni kundu gwitagwo Baraguye Gicugu Kirinyaga town. Na tegutenda igwa kwi mundu urenda giti. Arenda giti kia ngavana. Tunga kiri watiriri. Kuya ya pani giti. Na tondo niguo menye oko na Kirinyaga. Ni kaunti ene neri. No joko gosera ngite no kamenya kanya. Na niguo oko ni utukanaga na andu makena mathina mao. Magika maundu aria makaga magika. Ngakiuria mwana kia ciugo kama caria atiriri. Kabida kau araingĩria siasa ni. Takugĩte ũguo kwĩrĩ. Angĩmenya mathĩna ma andũ atia. Na amenye oko na Kirinyaga mathĩna mayo. Ũndũ wa kerĩ nĩ rĩrĩ. Nĩtũkinyĩtie hĩndĩ ya kuona andũ arĩa aingĩ marenda gĩtĩ kĩu. Nĩ marenda mũno nĩ ũndũ wa mbeca iria iratuĩkanĩra tonya mwena andũ wa obici ĩyo. Tũkiuge andũ arĩa marenda nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kuona background nene mũno na mũrutĩre wa wĩra. Ndoiga ũguo gĩtũmi nĩ ũndũ ndĩanaheana history yake. Mawĩra arĩa anaruta. Niguo tukimenye ni mundu ngota kutuika manager mwega wa indo citu. Thank you very much. Bege mwana wa mutheji. Twabe tucokie ciuria na gucira no twambiririe na wagithi auga wa mutheji. Aya auga horo wa gucira andu matikui Kirinyaga. Okay. Thank you muno. Wa mutheji. Reke ndimwire wa mutheji. No tariu odongeruthia nginya ngavana uria arikuo excellency bwana Ndathi ndi mubete gitio muno ndena bota gukorwa akinyite thiini wa miaka yake 5 for ni undu witu mitiganite o kundu o itura no ningi bora muthinji uririkane ati mundu ndarutaga wire wike thiini wa county ungenda kindu gitagwo economic planning ungiruthia uria mibango ya county ikoragwo mundu akoragwo na aruti ma wira kuma matura ngurani atire matare woga ndathire ya kinya governor reko ndire ya kinya kundu gothe kuo kaga we ndungikinya gothe kana wathia na niguo nduga atiriri undira una bata muno ri tugwe kinya we mwenyewe okundu bata ni gukorwo na aruti ma wira mena wigiriru miena yothe niketha ukabota kumenyaga kwaria na andu akorwo ni ta maundu atwetaga public participation tondu public participation ndu ni beto kana kwaraniria na mwingi ni koretwo ni twogeririo muno ni katiba ni kumaanisha riu mundu ndekwenda gaikaraga thio kuri ari agakorwo ni areciririo boro andu undu ria una bata muno ni gukorwo ukithie kuingirana na mwingi o itura ukamenya mathina aria meku na background yakwa ni the economist na ni thomete boro wa kindu gigwitwo statistics muno na uria twikaga in statistics tugaga atiriri ni urire mone ku thi oku gwikia kuguru okundu no nginya ukoro ukimenya kundu kuothe urathi gwika kindu ta public participation kana ke ni gukuba ni onyibi ugakorwo ni uthiete kundu kwingi muno ukingira thiini wa matura mothe niketha wasukaniria maundu acio mothe ugakorwo ni ramenya mathina ma mundu wa Gicugu mwena wa Baraguye ona to thiini wa nginya Gicugu ta constituency nginya ward na nginya thiini wa sub ward na village level no ringi no ngorwo ndite gukinya itura riria o mundu ari no ningi ke jumla
ni gukoro thino mibango ira uria gukoro ngibanga mibango yakwa ngibota kumenya oitura ria kuri na ruri mibango yo ni gukimenyekania macaria kana hi ateti angiona andu megucia hi ni ya governor ya wiku kana ateti arĩa mena igweta thini wa Kirinyaga kuthiaga atiriri tariu uingira thini wa county ri mundu ndaingiraga tu arutite igoti akambiriria wira ko kindu gitagwo kubanga mitaratara kana planning na ugirudia tariu uria county yothe yambagiriria tariu ici miaka ya mbere ya tano gukindu gitagwo county integrated development plan iyo riu ni mundu ingiraga ginya tura okura thini piu ugakorwo ukimenya mathina ma andu aya ni aya makure ni aya ukameiga uguo gacoka ukabanga mutaratara wa miaka iyo itano iyo riu ukwambiria gwika maundu acio no gacoka ugakithondeka cabinet yaku minister ukamenya minister ya gukorwo igiturwa giki minister ya gukorwo giturwa giki wigira governor koguo ndu wa mbere ure mundu agirirwo ni kumenya wigira governor the most important thing ni kwamba kuthondeka mutaratara mwega muno ukoni o mundu uguo ngukwirite mbere thini wa itura fulani aya na ndiraguhe toro utwire background yako kana waneka atia niguo monekana hote gutongoria county kiuno kia wa muthinji exactly ni kiuria kiega kiu background yakwa njuge ki mathomo thomete statistics na statistics ni mathabu ngacoka ngathi na mbere ngeka masters ya environmental planning na geographic information systems na ici ni indo ikoretwo uboro wa kurora ringi ma uria uchumi wa bururi uthiaga na mbere thini wa sectors mwanya ta mwena wa agriculture mwena wa kithomo mwena wa health na mena mingi ngacoka thini wa kuruta wira ndina history nene ya kuruta wira ndambirire kuruta wira thini wa City County of Kigali kure Rwanda ngicoka giuma kugu gioka Ministry of Planning na thini wa Ministry ya Planning ni ngoretwo thini wa bururi wa Kenya wari thini wa Ministry of Planning economist ni ngoretwo de kwa National Bureau of Statistics the economy mathafu wesawa kabisa mwena wa economy ngacoka guma kungathie Northern Kenya ndadutaga kuanda Ministry of Northern Kenya thini wa mabururi matura re makoragwo na matembura nyingi ngiroreria counties 28 currently ya ikuri koguo ngakorwo ngirutaniria wira na atumia athuri anake andu mararuta wira wa kurima angi mararuta wira wa kureithia mabio na ngakorwo ngimateithia na utaro na kuthondeka mibango ya gutwarithia kumagacirithia kimuturire koguo ndina experience from there ndathire ngiambiriria wira wakwa na ngoretwo ndi consultant thini wa economic development na thini wa miaka mugwanja ria ngoretwo ndi consultant ni ngoretwo ngiruta wira guku na NGOs nene na UN na ni ngoretwo ngitungata kindu mabururi ta 20 thini wa Africa koguo ni ngoretwo na experience ya murimi akorwo ta Uganda akorwo ta West Africa na nitwe bringing wareta experience yo bamwe yothe nigukorwo ngibota gutungata mwingi na njira ya mwanya muno na nginya na ngirikiria no kuringana na ria njui ona gutwika ni gitondu andu ingi matera kirima njui ba mbere-ini ndigwiciria thini wa magavana re marugamite thini wa uthii na mbere wa matura na bururi ku mundu na experience ira ndinayo gutiri aya ntukorite kirio kia manifesto ona gutwika ni kwambitie gutwira maundu macio ntukwo tukimacokerera no ngurie kiuria atongoria mararugama thini wa county ya Kirinyaga ni atongoria mokite no ritu mena maritwa twanaigua tari ngirora mutongoria uria urarugama wana Kenya mathakarwa ni tumiguite anwa iguru anako atongoretie thini wa ministry nuraigwo kineina ni ndwa maritwa macio muthoni ona initially direnda bagiririe campaign ne tayori kiuria kiu muno na ngigagwa nginya ndina guoya no ugirudia bururi badaturi bururi ni ucenjetie matuko ya tutirenda mundu ni undu wa gukorwo na ritwa rinene na ni uronire nginya uria andu marekire thini wa nominations ta cia Jubilee na nginya ona to Jubilee actually nginya NASA na kuria kungi koguo riu mwingi wa bururi matirenda ati ritwa rinene ni ketha mundu akorwo akiruta wira undu wa mbere marenda mundu na wigiririku undu wa keri marenda mundu arabota kumenya mathina mandu aria nini ti mundu aratungata tu itonga na mundu eno camba wa kurugama na kuoya musimamo na wa gutwarithia burudi na mbere macaria mieke yaku ya kuhota giturwa kia gavana thini wa Kirinyaga orone hana atia
mieke yakwa urenda gwire thiini wa igana imwe nginya 10 imwe nginya 10 ri ukihe na bereko gicunje kigana ta kigana ekejuge no mundu arothagia riri mundu arothagia the best case scenario na the worst case scenario nekeria miega fioro na vina yo ni igana gwiciria ni gicunje kia mugwanja kia 75 na ithano kwa igana 75% ni worona ni ukayukia giturwa kia governor tigani uria gukora no ndu ungiuka ni jowe gicunje kia mugwanja ni ithano kwa igana ni gutuika governor uria wa ungi otete wa Kirinyaga exactly undu wa mbere ni gutwirite horo wa mabarabara na kurehe andu hamwe no undu wa waigira thini wa county ya Kirinyaga undu wa mbere uria ngirongoreria kuona ati ni wagacira kana ni wagira ni uriku exactly ungiruthia tariu the foundation kana tumetaga gitina kia economy yothe ni finance sector na finance sector tugaga ni SACCOs, banks na kitodu every economy ya burudi no nginya koro ina financing kana kundu andu mangio ya ngombo akorone murimi akorone andu mabiadara no ngiruje thino wa Kirinyaga tutikoretwo na a very strong finance sector tondu ni ndirenda gukoro ndirenda gukoro na kigina kia andu anini ndirenda gukoro na kigina gia atumia ndirenda gukoro na kigina kia andu aria mararuta mabiadara niketha tondu ungiruthia na nginyo thuthuria no weketwo thini wa bururi economy itu ya bururi wa Kenya na nginyo Kirinyaga ira support ni murimi na ni murimi munini ni mutwetaga small holder farmers aruti mabiadara na ni aruti mabiadara manini ni ukona riu then ukona mathina aria makoretwo makigomera andu aya muno either ni murimi munini kana ni muruti wa biadara munini tondu biashara ni kwaga kindu twetaga capital tondu mwanake munini akura Kirinyaga ni arenda kurima nyanya ciake ni arenda kurima miciri ni arenda kwambiria kubanda ngandamia ageni marenda cashew nut no andu acio matina ndwe matina capital matina kigena kiu gia kwambiria wira ucio mundu munini akura ni ararikire cukuru na mawira ni twegutire na immediately ndungibata kureta mawira no nginyo create opportunities gurani cia kureta wira koguo gona ni kwagirire gukorwo na igene icio cia guka immediately ni ketha tubote kube andu besa cio no ningi tungiuka turete besa icio county tutucikie kuguo tondu undu wa mbere ngiruthia thirikari ngiruta biathara yatiriaga wega iguo ni gukaga gukingira maundu mengi muno ma corruption so ni ketha uthondeke economy ina merimiega ni wambe reform the finance sector SACCOs ile iko mambe magie management njega management iko korona wigiririku uthie rako banks ile iko otaguo niketha ukena igena isi cia dwanini ukena cia tumia na cia na enterprise fund ya gukorwo ukibe andu anini na andu aria mararuta mabiathara igena cia ku boost biathara ile iko undu wa keri ni thini wa girigasha ucio ni undu wa keri uria ndorete muno urimi tondu ngiruthia riu murimi na ni njendete ni na ni njigagwa ngenete muno ndu akuma Kirinyaga andu ma Kirinyaga mekio muno na ni andu marutaga wira na andu marimaga wega muno no ningi matikoragwo no taro mwega wa urimi na nikyo twitaga tarigu ngithie ira itago farm extensions koguo no ngithie andu aya mbeca isi cia kuthii kwambiriria urimi na ki mategukoro na support ya extension bado no gukora mararima irigi akoro neta mbegu iria maratumira te mbegu iria ngimabe maciaro ma kuigana akoro neta practices ira mareka akoro neta tiri uria mararima na mumero uria mararima tiri icio duwe ibanate koguo no nginya tuthie tuke to strengthen kindu kire to farm extension as a matter of urgency niketha arimia makoro me support tondu ni kuona urimi niguo onyitireire kiria uchumi wa Kirinyaga tumagiana tusoke tuthie udwa ku boost production tondu ni twakireta farm extension na ya strengthen no wega tuturore undu kwitwa mabio kana isi mwitaga livestock mahio livestock tondu Kirinyaga andu ni mwena wa tukirekereria ndero mathamete majite muno thie na mbere no ari na njira nguhi tondu ngiruthio urimi wa Kirinyaga ukuona kwina mwena wa cash crop
Yenge mwena wa iguru ni ugukora ni kabua na masani. Woka mwena wa naguku kianda ni ugukora ni musere. Na wa isiju ni ugukora ni horticultural crops, food crops. No mwene idwa mere ya mabio. Aduma tekora tuo maki kumera kumuna. Ni ukona mwene ni smallholder farmer. Kobuno ginya agarie ku diversify. Tondo dira ubata mono thino wa kureta economic development. Niko geria ku make sure ati murimi ni aragia mapato mako igana ida tutaga household income na ne sustain no ndo akeri we uri atiriri mundu agia mbeca ri ciuragira ku ringi ni matume ne ta gutumira thino wa ugima wa mwere thino wa nyumba thino wa kithomo probably ni gukora ni reisha transportation nikienda na ku develop sector issue akoro neta health sector o make sure no develop the health sector nikienda besira uninire household kana nyumba murigo wa besira maratumira thino wa ogimo wa mwiri akoro neta kuduta takithomo ine okio make sure nigo kulingana na uwezo wa family umatageti na basaris nikedho nyibirie onyumba murigora menaguo niketha magie kindu getagwo disposable income niketha mabote gukora make twarize na mbere na kugasirithia miturire yao na ngirekereria undu wa mwisho nikindu kimwe thirikari kuma via o national government ginya the counties makoreto matekuro ndiyoga muno nikindu getagwo risk transfer Todo onogikoro webariri wega muno abo gera risk transfer na gikuyo ni ndo mudo rara kuma Kirinyaga risk transfer ni tarere ni ta ketugia tarere ni wage thini wa nyumba ni kugiaga tumathina twa mithemba mitino na kwe mitino imwe yukaga menene muno utangibota we mwenye tiga no ikiri atia no tithio koguru ne yo twendaga ukamisprend na kuwogwoza iyo ni risk transfer muno ni gukoragwa na social networks ta arata maku no ningi ni ukura mani kudipendaga na muratorere wage akathina koguri ungiwa insurance ri ukekiduta gibito insurance kiduta NHIF at the family level kidu affordable muno na diraro tamwena wa health diraro in terms of universal health care for the county gasoka garudia thini wa mwena nginya wa oremi arimi ni mekwendo na mamagekaga county todo ni tukiroretwo ni arimi tumatongoria ona muni mekwenda magena programs ya risk transfer niketha koro ni ngombe yaku ukamenya gati ona todo ni investment ni muno ngombe iria kana wa banda mimera yaku ugakoragwo na insurance na sibiaga hand in hand agriculture finance and risk transfer tukabota kugitera murimi wa Kirinyaga niketha bote kugashiririka na kugia kindu tugwita utonga wa mugasiririku kana sustainable wealth no te omuthi mundu iguru rucio mundu ethi rucio nugo muroto wakwa thini wa ukaheta go sustain hari yole exactly ate kugate na ngombe ngirora kana nduhanike ni kurihwo na insurance exactly na korwo niguo ngiatheka mweke ni ndingiongerera kaundu kangi oi na njira guhedero tutitikite muno ni matha okay na ndegwita ringi uketu thina mbere na nderitino na ni wega ona ni kwiyumirie kugate we urambiririe titimoko mwituku na mako urarugama tagitiro kia governor niguo tutige gwiciria no nginya wambiririe ta MCA muno kugate githomo gia kuna experience ya kudegwe igwetikiritie kurugama gituro kia governor na twakwendera mawega thafarini yaku yoteti nete gwita ringi tuthie tuona wina twina maundu maingi makwariria uketuthie na mbere ya kwina matha wale soka Kirinyaga otwaregerisha Inooro niguo nĩngatho nĩndokera kuna muthoni aya karibu sana nĩngatho nĩndokera mitambo-ini ya Inooro TV ucio auma muhuraniri wa giturwa kia governor thini wa county ya Kirinyaga oikeneta Kennedy Macharia wa Karani nĩngatho nĩ ũndũ wa unyitanĩri waku na ũndũ wa gucagũra ona ceceni ino tidia wega niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.